Rekondi cia wĩra ũrĩa atongoria marutĩire mũingĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩgeri kana ratiri ĩrĩa ingĩ megũkorwo makĩigĩrĩrwo nĩ mũingĩ nĩguo gũkũrana kana nĩ mabatiĩ gũcagũrwo kana ca. Mũhwa ũyũ ũikĩtio nĩ ateti matiganĩte mwena wa Kayole na arĩa monekete gũtetera kĩama kĩa Jubilee kumana na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ arĩa nĩ hamwe na waki wa thibitarĩ makĩria ma 24 cia mũingĩ na tabarĩra ingĩ nyingĩ cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũguo makauga nĩ marerahĩra gũkorwo marĩ amemba a kĩama gĩkĩ. Sasa watu wa Dandora hawakuji Mama Lucy, si ni kweli? Wanatibiwa wapi? Wanafanyiwa dialysis wapi? Si Uhuru amefanya kazi nzuri? Mnataka hiyo kazi iendelee ama isimame? Mnataka hiyo kazi iendelee ama isimame? Waliokuwa wamesema kimekufa wajue chama kiko hapa na tuko tayari kung'ang'ana hapa. Kuwe na political tolerance. Kila mtu ambaye anaenda kutafuta kura yake tutafute kwa amani. Nakuo gũkũ Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto Mũturi Kĩgano nĩagathĩrĩirie mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, akiuga nĩ gũgũkorwo na umithio mũnene mĩaka yũkĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno silent na matakĩonekaga o hĩndĩ ĩyo, no nĩ maroka. Koguo tũtige kũnugunĩka maũndũ, tũthiĩ tũkĩ-improve-aga, no rĩngĩ tũkerumwo na ithuĩ, tondũ ũngĩrwo wĩ mũthĩni nawe ugage ndĩ mũthĩni, ndĩ mũthĩni, wĩtĩkĩre, noguo tũgwĩka atĩa? Nĩ gũtuĩka mind yaku, mindset nĩ ĩgũthiĩ ũguo. Koguo tũkeyũmĩrĩria. Maya mokĩte rĩrĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge mwena wa Kasarani Ronald Karauri orĩtie akenya kũigĩrĩra kabirũ atongoria arĩa mekwenda magakorwo makĩmatungatĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Hiyo makosa. Tafuteni viongozi wanajitolea kuwasaidia na kuendeleza maendeleo. Kiongozi wa kujenga miradi ndio tuji uplift. Karauri augĩte ateti aingĩ nĩ mekwĩrĩra mũingĩ ciĩranĩro, no nyingĩ ciacio igũkorwo irio cia kũmaringia makũmbĩ-inĩ ma ũteti, na ũguo mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ maitho. Hatuwezi fanya kitu ile tumekuwa tukifanya kutoka mwanzo alafu tunatarajia results tofauti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.